Gĩthurano kĩnene gĩa bũrũri kĩrarĩrĩirio mweri wa kanana mwaka twerekeire, na ateti matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ rĩu marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwarĩra ndama ciao. Kĩama kĩrĩa kĩrĩ wathani-inĩ kĩa Jubilee rĩu kĩrauga kĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra nĩ kĩanyitana na kĩama kĩa ODM na kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Raila Odinga hamwe na ciama ingĩ cia kĩũteti ta KANU, Wiper, ANC na Ford Kenya mbere ya gĩthurano kĩa mwaka twerekeire. The NMC together with the House leadership has granted permission to the party secretariat to begin a formal engagement with the ODM party. Mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ kĩa Jubilee Raphael Tuju na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ David Murathe nĩo mahithũrĩtie ndeto ĩno, makiuga kũnyitana gwa ciama ici kumanĩte na ngeithi cia thayũ hamwe na ngwatanĩro njega gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. We are open to discussions with all other parties. This is the season of coalition making, so we'll be formalizing, discussing with the like-minded parties. I sometimes call it the silly season is here with us, and there will be new political formations, and this is just a beginning. Na wateti Moses Kuria, Martha Karua na Mwangi Kiunjuri maugĩte ciama cia kĩũteti iria ciĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya itikũbunjwo no ikũhũthĩka harĩ gũthondeka ngwatanĩro cia kĩũteti. Ona ithuĩ twĩtĩkĩrio tũgĩe na ciama citũ na tũtikae kwĩrwo nĩ mũndũ tũrahũra, tondũ ona arĩa angĩ mena ciama ciao. Makĩaria taũni-inĩ ya Thĩka hĩndĩ ya kĩgomano gĩkũrehete hamwe atongoria ciama itanyihĩire 10 cia kĩũteti mwena ũyũ, maugĩte nĩ megũthondeka kamĩtĩ ĩrĩa ĩkuoya mawoni marĩa mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ ũngĩenda marũmbũiyo. Na nĩ muona no tũratherema na tũkũthi tuongererekete na nĩ tũkũruta wĩra ũyũ wega. Na rĩmuruthirie ĩyo rĩ, ndigathiĩ kwamba kwarĩrĩria ũhoro nũ ũratũtongoria Kenya. Andũ nĩ marũgame ona kĩrĩkanĩro kĩrauga nĩ irekwo ikũranĩre. Rĩu nĩ gũtanyĩtwo kuoneka mwerekero ũrĩa ũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere gwakĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ ũkuoya mwaka ũmwe mbere ya gĩathĩ gĩa gĩthurano kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.